Gũkoragwo na magana ma bamĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ arĩa makoragwo magũmĩirwo nĩ ihoru rĩa andũ ao kũũra na njĩra ĩrĩ kĩriga. Ũyũ ũkoragwo ũndũ ũtangĩtarĩrĩka kuona kaingĩ andũ matimenyaga kũrĩa mekũrora kumana na ndeto ĩno. Gĩcunjĩ-inĩ gitũ kĩa watho na kĩhoto ũmũthĩ tũrakĩhũrĩra cabi thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru tũkĩaranĩria na bamĩrĩ itiganĩte iria andũ ao manora na njĩra ĩrĩ kĩriga makageria gwethana nao no nginyagia ũmũthĩ mĩaka mĩingĩ thutha matirĩ mateithĩka. Nĩ my brother worire, orire na 7 years na tũranĩirwo nake Nairobi stage nĩ gũthama twathamaga kuma Gĩthii na kuma hĩndĩ ĩyo tũtirĩ twamuona rĩngĩ. Nĩ tũgeretie kũmwetha kũndũ tofauti nginya rĩu tũtirĩ twamuona ona ũmũthĩ ũyũ. Kũringana na bamĩrĩ ici manageria gwetha andũ mathibitarĩ-inĩ, nyũmba cia kũiga mĩĩrĩ na nginyagia njera no matirĩ magĩa na umithio. Rĩu tondũ twarĩ na kinya mĩrigo na indo rĩ, na tũkĩingĩra ngari rĩ, tũtiamuonire. Tũkĩgeria kũmwetha tũkĩmwetha tũtiamuonire. Kũringana na wakiri Charles Thiong'o, ikinya rĩa mbere mũndũ ora rĩkoragwo arĩ bamĩrĩ yake kũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nao, na no mũhaka uge ũrĩa wĩtainio na mũndũ ũyũ. Ũgathiĩ ũkaheana details cia mũndũ ũcio ũrĩa ũrĩte, hihi uge rĩa mũico onekanire kũ, kana onekanire onekire kũ, kana monekanire naũ. Nĩ detail ya bata mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kwa borithi wa report ũhoro ũcio rĩ, nĩguo investigation ciambagĩrĩria. Kĩũria gĩa kana kũrĩ mathaa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gweterera atanahũra riboti. Watho ndũkoretwo wĩ clear na ũhoro ũcio kũringana atĩrĩrĩ, no ko hihi okorwo nĩ ta mũndũ nĩ ta spouse ya mũndũ, mũndũ mũmenyanĩte gũcemania nake o mũthenya rĩ, ona ũngĩmwaga hihi ona thutha wa hihi mathaa kĩndũ ta 12 hours kana mahinda ta mau rĩ, wĩna kĩhoto gĩa gũthiĩ borithi kũ report atĩ mũndũ ũcio nĩ agĩte. Warĩkia kwandĩkithia riboti ĩno ĩcokaga ĩkaneanwo rũhonge-inĩ rwa ũthuthuria kana CID, na hau ũthuthuria ũkambĩrĩria, na no mũhaka andũ mataũkwo atĩ maobitha borithi matirutaga wĩra wa gũcaria mũndũ ũrĩte, no wĩra ũyũ ũrutagwo nĩ maobitha kuma rũhonge-inĩ rũrũ rwa ũthuthuria. Kũringana na watho wa gũkũ bũrũri-inĩ, mũndũ angĩkorwo ũrĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 7, igoti no rĩtue itua rĩa atĩ mũndũ ũyũ nĩ mũkuũ, ona gũtuĩka itua rĩrĩ no rĩgarũrwo mũndũ ũyũ angĩcoka kwĩyumĩria thutha-inĩ. Okorwo hihi nĩ andũ ta a nyũmba yao kana andũ arĩa hihi marutaga wĩra nao kana arata ake, acio othe magoka makaruta wĩra igoti-inĩ atĩ mũndũ ũcio kahinda ka mĩaka 7 rĩ, ndonekanĩte. Igoti narĩo rĩkaũra evidence, rĩkaũra ũira ũrĩa ũrehetwo kũringana na arata acio kana andũ a nyũmba ũrĩa mekuga, rĩgacoka no rĩtue itua riuge kana nĩ rĩkũ declare mũndũ ũcio kana nĩ ĩgũ presume nĩ mũkuũ, kana hihi ũira ũngĩkorwo ũtarĩ mũiganu, igoti no riuge aca rĩtiganĩrĩte, na nĩ tuonete macira maigana ũna marĩa igoti riugĩte atĩ rĩtiganĩrĩte kuga atĩ mũndũ ũcio nĩ mũkuũ. No hihi bamĩrĩ no ĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ya kũgaya indo cia mũndũ rĩrĩa ora, na hathiaga atĩa kũngĩtuĩka atĩ mũndũ wanyu ũrĩire moko-inĩ ma borithi? Kiumia gĩũkĩte tũgakorwo tũgĩgũcokeria ciũria ici cierĩ, kuona andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩgiĩka nacio. Gĩcunjĩ kĩa watho na kĩhoto, niĩ njĩtagwo Nũngari wa Kamau.